citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte matagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre thaithia nyamarĩku. Ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Jesu ndeithagie ũkumagie na matukũ mothe ngũkenagie na ndũra marĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Ningĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta rĩu twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ o na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kwaya nĩ mũgũtũtongoria tũkĩina Jubilati. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, yugaga mũthenya ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, tũkũigua tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere.
kanitha. Ithomo ritũ rĩkuma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 8 kamũhari kemwe nginya 18. Namba cia kuona na ihenya nĩ 227. Angĩkorwo nĩ muonete, rekei tũthome. Maathani mothe marĩa ngũmwatha ũmũthĩ-rĩ, mamenyagĩrĩre mũmekage nĩgetha mũtũre muoyo, na ningĩ nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe, na ũririkanage njĩra ĩrĩa Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie, nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩ ũrĩmenyagĩrĩra maathani make, kana aca, nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo marĩ kĩndũ ũtamenyete kĩarĩ kĩo, ona kana mathoguo makamenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ, kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40-rĩ, ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkaimba. Tũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku agakũhũraga. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake na ũmwĩtigagĩre, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩ egũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ tũanda-inĩ twa maĩ na wĩ ithima, ona marima mariku matherũkaga maĩ cianda-inĩ, ona irĩma-inĩ, na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi, na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomananga, na ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũkĩ, na ningĩ wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio itekwaga, ũkahũna, na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkagaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ maigera theri, na irĩma-inĩ ciakuo nĩkuo ũkenjaga icango, nawe ũkarĩaga ũkahũna, na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira, ona irĩra cia watho wake wa kũrũmagĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩa irio ũkahũna, na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũra, na ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na mbũri ũkongerereka mũno, nacio betha ciaku na thahabu cikongerereka mũno, ona indo ciothe iria wĩnacio ikongerereka mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũgĩire, nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, nyũmba ya ũkombo, ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania, tũcokere hau kuma hau 13. Ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na wa mbũri ũkongerereka mũno, nacio betha ciaku na thahabu onacio ikongerereka mũno, ona indo ciothe iria wĩnacio ikongerereka mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũgĩire, nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wagũtongoririe bũrũri wa Misiri, nyũmba ya ũkombo, ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene wa kũmakania, na warĩ na nyamũ cia thĩ ikũhenia o ta mwaki,
ona ing'aurũ, nayo thĩ nyotu mũno kũndũ gũtarĩ maĩ, na nĩwe wakũrutĩire maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaingĩ, nĩguo nakuo kũu werũ-inĩ nĩ agũtongoririe na mana marĩa mathoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie, na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agwĩke maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria. Nawe ũcoke wĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ. No rĩrĩ, ririkana Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũhete hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
mahũrĩre Irũhĩ rĩngĩ maina wega. Oke tũrore mũtharaba tuge wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai naguo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire rĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, atio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mauti ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa kiumia wa ĩtano wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya thaumu. Ngai mwene hinya wothe twagũthaitha ũrore na tha andũ aku, nĩgetha mathagwo nĩwe nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene, na mĩĩrĩ yao ĩikaragio wega nĩwe, onamo maroho mao maikaragio wega o ũguo hingo ciothe nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga hingo ciothe, na ndũthũraga kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩa ũmbĩte, na ningĩ we ũkiragĩra mehia ma andũ arĩa othe maherete. Ũmba na wĩkĩre thĩinĩ witũ ngoro njerũ na iria iherete, nĩgetha atĩ ithuĩ tũkũrĩra mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire twĩkage, na tũkiumbũraga ũrĩa tũthĩnĩkĩte, mehia maitũ meherio kũna nĩ ũndũ wa gũkirĩrwo nĩwe Ngai wa tha ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Kanitha nĩtũhoei Mwathani nĩgetha atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrĩa ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Gũtĩra ithuĩ ndungata ciaku nyĩtie rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, tũtige kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe Mwathani nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa ũrĩetha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũhe praise team nĩgetha matũinithie kĩgoco na nyĩmbo cia mahoya, tũcoke tũhingĩrwo mahoya mau nĩ ithe wa Cirũ. Tũrũgame na igũrũ. Ninyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi.
Ninyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyu. Haya, makofi ya juu twende. Ninyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyu. Ninyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyu. Mathĩna moka barashia anyitaga na guoko gwake, akagua na moko kĩndaya kaurũkia wendo-inĩ wake. Mathĩna moka barashia anyitaga na guoko gwake, akagua na moko kĩndaya kaurũkia wendo-inĩ wake. Akajioria gĩkeno tumanene kametwa ũtheri nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Akajioria gĩkeno tumanene kametwa ũtheri nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Mathĩna moka barashia anyitaga na guoko gwake, akagua na moko kĩndaya kaurũkia wendo-inĩ wake. Mathĩna moka barashia anyitaga na guoko gwake, akagua na moko kĩndaya kaurũkia wendo-inĩ wake. Makofi ajue. Mathĩna moka barashia anyitaga na guoko gwake, akagua na moko kĩndaya kaurũkia wendo-inĩ wake. Aya, ruka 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 ruka. Mushamo tathiraga temweto tanogaga ũheani ũtairaga ngoro mwĩranĩrio ikagia. Hiwi mushamo tathiraga temweto tanogaga ũheani ũtairaga ngoro mwĩranĩrio ikagia. Ruka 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 ruka. Wimoshamo tathiraga kenie wetu tanogaga ũheani ũtairaga ngoro mwĩranĩrio ikagia. Dance kidogo, twende hapa. Ifafanyo kenaga hĩndĩ rĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. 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 Atĩkwanĩrĩra tugana mũgambo atĩrĩrĩra. Atĩkwanĩrĩra tugana mũgambo atĩrĩrĩra. Nĩtũgwĩtaga twethe nawe nĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Nĩtũgwĩtaga twethe nawe nĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Nĩtũgwĩtaga twethe nawe
yaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Atĩ kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Nĩgũkena na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Nĩgũkena na kũgooca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matananoga. Haya imba Kizayuni, Kizayuni. Ambia jirani asonge kama asongi. Twende. Mr. Geshini. Twende. Haduri magatigae. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Haduri magatigae. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Ase marũgĩre. Ruke. Marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Mauge nĩ kĩhoti. Maiga nĩ kĩhoti, maiga nĩ kĩhoti, maiga nĩ kĩhoti. Atumia magatigae. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Atumia magatigae. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Wacheze Yesu we. Wachezere Jesũ, wachezere Jesũ, wachezere Jesũ. Wacheze Yesu we. Wachezere Yesu, wachezere Yesu, wachezere Yesu. Ayuthi magatigae. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Ayuthi magatigae. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesu we. Marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Ekuma irathĩro rĩa riũa. Okinya ithũĩro rĩa rĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo. Ase kuma irathĩro Rĩa riũa, okinya ithũĩro rĩa rĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo. Mwathani nĩ ũtũroraga. Na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩrĩo tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. Nĩwe nĩwe tũrangagĩra, na kwaroka gũkĩoga tũringaringe. Ase Mwathani nĩ ũtũroraga. Na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩrĩo tũkinyagĩrĩrio ũtugi Ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. Nĩwe tũrangagĩra. na kwaroka gũkĩoga tũringaringe. Ate kuma irathĩro. Rĩa riũa, okinya ithũĩro rĩa rĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo. Ate kuma irathĩro. Rĩa riũa, okinya ithũĩro rĩa rĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo. Kuma irathĩro. Rĩa riũa, okinya ithũĩro rĩa rĩo, Hallelujah. rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo. Nĩndagũtĩĩa. Nĩndagũtĩĩa. Wambararĩtio
ndakwĩnamĩrĩra o Jehova we mũtheru we niĩ Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania Baba ndũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno niĩ ĩgagũtĩĩa Baba tuge wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa worship your mighty name. We give you honor, Jehovah Jireh. We worship your mighty name, Jehovah Jireh, because there is no one like you, Abba Father. We give you praise because of the gift of life, Abba Father. It is not that you are too good and terrible eyes, lakini ni upendo wako Jehova. Ndiposa tunakuheshimu Jehova. Ndiposa tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Jehova. There is no one like you, Abba Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema ni asante kwa ajili ya wema wako. Twagotea Bwana, regardless of what Jehovah Jireh, we worship your mighty name, Abba. Nasema ni asante. There is no one like you, Abba Father. We worship your mighty name. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mwaminifu Jehova. Twagotea Bwana. We adore your mighty name, Jehovah. There is no one like you, Abba Father. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakuabudu Jehova. Tunakuabudu Jehova. Tunasema ni asante. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana. Asubuhi ya leo Jehova, wastahili ewe Bwana. Baba mwega na mutugira wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twoka mbere yaku Baba itũ mwega, tũgũkĩgoca tũgĩgũkumia nĩ ũndũ Baba itũ mwega tũrĩgainwo kiumia kĩu kĩngĩ, na rĩu Baba itũ ugaga erĩ kana atatũ magomana ũkoragwo hamwe nao Ngai. Nĩ wega nĩ tũkire nyũmba ĩno yaku Mwathani, nyũmba Baba itũ mwega nĩ building na kanitha Baba itũ mwega nĩ Akristiano. Nĩ wega Baba itũ mwega tũkire twĩna mabata maitũ, o mũndũ nĩ bata rĩake Ngai, na nĩgetha Baba itũ mũcoke kũmũrathima. Tũkire Baba itũ mwega honge citũ ikĩigua ũru, tũkire Baba itũ mwega angĩ mena mabata maingĩ ma mĩthemba mĩingĩ Ngai,
no ti itherũ nyũmba ĩno tũtiũkaga ũguo tũhũ, tũkaga baba witũ mwega tũhoe kĩrathimo. Kiumia kĩgima baba witũ mwega ũikarĩte hamwe na ithuĩ na ũgatũkinyia mũthenya ũyũ Mwathani nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ tũhaicĩte irĩma ona mĩkuru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa baba witũ mwega matũrigicĩirie ma bũrũri Ngai, na ũgacoka baba gũtũhe mwĩhoko atĩ ti itherũ ithuĩ nĩ thĩ matigania tũgũtũũra ũguo nĩ ũndũ wa thayũ waku Mwathani. Nĩ wega baba witũ mwega, ti itherũ Ngai, ona kũngĩikara kũhana atĩa nĩ tũraigua baba witũ mwega kĩmera gĩkĩ nĩ ũgũtũhe nĩ ũndũ wa mbura ũtũhete na irathimo nyingĩ Ngai ciumanĩte nawe baba witũ mwega. Nĩ tũiguĩte maũndũ ũrĩa marathiĩ mahĩngĩcanĩte, mathogoro ma indo, maũndũ maingĩ Ngai, no nĩ ũndũ wa hinya waku baba ndwagaga matigari baba witũ mwega marĩa ũkoretwo ũcagũrĩte, twĩ mamwe mamo Ngai baba ũgatũhe thayũ waku Mwathani. Gĩtũrathime no twĩke wega, no tũranie na ithuĩ Ngai, namo mahinda maya baba witũ mwega tweitũrũra twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani, tũkĩhoya kĩrathimo gĩaku baba witũ mwega kĩrĩa kumanĩtie nawe na wega waku Ngai, gũtarĩ mũndũ wa gũkũ thĩ wĩtiga we, nĩkĩo tũbatairio nĩkĩo nĩgetha tũrathime no twĩke wega. Nĩ wega baba witũ mwega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ũrĩa ũtũhete Mwathani, ũgatũhe bũrũri baba ũtarĩ bituko ta iria tũiguaga thĩinĩ wa thĩ, gwĩthingithia, mbura nĩyo iranene, nĩ kwagĩa maũndũ ma mĩtino, nĩ kwagĩa siasa iria itangĩtũma mwananchi wa kawaida aikare na thayũ waku Mwathani. No ithuĩ nĩ tũhete bũrũri wa Kenya, bũrũri ũrĩa baba witũ mwega twĩtĩagĩra na tũgagĩtwĩna twĩna mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ nĩ mwega baba witũ mwega. Nĩ tũĩ Ngai gũtirĩ handũ hothe hatarĩ ona harĩa andũ atatũ Mwathani nĩ hakoragwo hena mũtongoria. Naguo bũrũri ũyũ witũ Mwathani twĩna president witũ, ona arĩa othe maathanaga bũrũri ũyũ baba witũ mwega, and our administration ma PS na andũ arĩa angĩ othe nginya ũrĩa mũnini sub chief arĩ rũhonge-inĩ rwaku Mwathani. Nĩ tũĩ maũndũ maritũ mateithagie bara ĩrĩa megũtũnyitĩrĩra kuma rũhonge rũu baba witũ rwa wathani, tondũ baba maũndũ maitũ makĩrire na twaigua Ngai ta gũtũtiganĩria. Nĩ tũĩ Ngai mekĩkaga wĩna mwĩhoko waku na kuonanio wĩ hinya, naguo mũtũrĩre wa thĩ tũikare tũmenyete atĩ we nĩwe Mwathani witũ, we nĩwe ũheanaga kĩrathimo. Ona maũndũ maritũ hatĩa, magoti nĩ maingĩha, ona tũgĩkaga maũndũ marĩa tũgeka na tũgĩkombaga mbeca baba witũ mwega. No rĩrĩ Ngai, twakũria baba witũ mwega marĩa matũthitũraga mũno Ngai nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ. Tũgitĩre mĩoyo itũ baba witũ mwega, no he thirikari ũgĩ na mamenye baba witũ mũtũrĩre wa gũkũ thĩ mũnini, atĩ ona mangĩgĩa indo o ta ũrĩa tũraigua tũthikĩrĩirie na masiasa, atĩ amwe megwatĩire maũndũ maingĩ mena mbeca nyingĩ na itingĩmateithia. Twakũhoya baba witũ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũthikĩrĩirie twĩ nyeki, nao nĩ wathamaki Ngai kuma mwena wa mũng'ethanĩro, kuma arĩa maratwathana baba. Ke tũtige baba mwega kũhunyũka, makĩrũa mbara icio nĩ ithuĩ maraikĩria thandĩ, makorwo mena thayũ waku Ngai. Nĩ tũĩ gĩthurano gĩa 27 na gatagatĩ kau baba witũ mwega kwĩna friction baba ĩrĩa gũkorwo ĩkuo. Twakũhoya baba witũ mwega ũmĩnyihanyihie na nĩgetha na ithuĩ Ngai tũkorwo twĩna thayũ waku. Nĩ wega baba witũ mwega nĩ ũndũ wa kanitha yaku Mwathani, baba witũ tũkĩhoera bishop witũ Mwenero Sabiti, mahinda maya baba witũ mwega onake Ngai matitũheirwo baba witũ mwega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Nĩ tũraigua tũgĩthikĩrĩria redio, tũraigua tũgĩthikĩrĩria TV ona magathĩti-inĩ. Ti itherũ icio nĩcio njamba Ngai cia kanitha iria itũrũagĩrĩra baba witũ mwega igagũthaitha na nĩgetha baba tũkorwo twĩ rũmwe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mabataro make hamwe na mĩciĩ yao, arĩa othe baba nao manyitĩrĩire rũhonge rũu kuma bishofu na administration yake Ngai, tondũ ena arĩa mamũnyitĩrĩire, ona tũkauga baba mahe hinya hamwe na mĩciĩ yao. Mabataro mao mothe Ngai ndũkamahingĩrie Ngai, mahe irathimo ciaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kanitha itũ ĩrĩa twĩtainwo nayo baba witũ mwega, twĩkuo thĩinĩ Ngai, ĩrĩa twĩna ĩrĩa dini baba witũ mwega, ũrĩa ũmũhete ũgĩ Ngai harĩa tũkinyĩtie. Nĩ twĩtona haiceire mena mĩkuru, no wega waku Ngai nĩ ũmũhete nake agatũgaĩra tũkorwo twĩna wega ũcio Mwathani. Mabataro make hamwe na mũciĩ wake Ngai, kĩrathimo nĩkĩo kĩendagwo na wega waku Mwathani, nake ndũkamũtiganĩrie. Ũgĩka ũguo wothe baba witũ mwega, onake na arũmĩrĩri ake Ngai, ena maerida evangelist witũ arĩa nao Ngai mamũteithagĩrĩria kũnyitĩrĩra rũhonge rũrũ rwa kanitha Mwathani ĩno itũ Ngai. Baba witũ mwega onao Ngai, mabataro ma thayũ waku Ngai
ona mbasaidwo nĩ wega waku nĩ wega nĩ ũndũ wa group cia kanitha baba kumoka mamatha kuma Sunday school baba itũ mwega na yuthi ona Ngai baba mwega na atongoria othe na athuri a kanitha baba na ndũkamatiganĩrie ũkĩrathima ciothe Ngai ndagweta ona ndũkamatiganĩrie ona hamwe na akristiano Ngai ĩrĩa tũkire nyũmba ĩno mwathani tũtikaume guo tũhũ Ngai tũkũmũtũrathimĩte na tirĩ nganja Ngai kĩrathimo gĩaku Ngai nĩ tũkĩonete na njĩra ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ baba harĩa tũkinyĩtie kanitha ĩno itũ baba itũ mwega twana haica irĩma Ngai o rĩngĩ ngũgweta ũguo mwathani ona mĩkuru Ngai no harĩa tũrĩ baba itũ mwega nĩ tũkinyĩte Kanani rĩu twĩ Kanani baba tũtigũtoka Misiri kũrĩa twarĩaga marenge nĩ wega baba itũ mwega twĩtiganĩrie harĩ we nĩ maingĩ Ngai tũngĩgweta na macio baba itũ twagweta nĩ watũrathimĩra na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani itũ twaona twĩtĩkia amen mahũrĩre irũhĩ tũkũhinga mahoya maitũ na ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa ũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩweranĩire hĩndĩ ĩrĩa ndwerĩkana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen. Nĩgetha twĩharĩrĩrie kũrehe pira na ngatho tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya ya Gĩthũngũ. Usiogope, tangaza habari njema, wote wasikie habari njema, wamlete Bwana Yesu. Usiogope, kamwe usiogope, tangaza habari njema, wote wasikie habari njema, wamlete Bwana Yesu. Usiogope, kamwe usiogope, tangaza habari njema, wote wasikie habari njema, wamlete Bwana Yesu. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema, nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Kwenye milima hata kwenye mabonde, tangaza habari njema, wote wasikie habari njema, wamlete Bwana Yesu. Kwenye milima hata kwenye mabonde, tangaza habari njema,
wote wasikie habari njema, wamlete Bwana Yesu. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Usiogope kamwe, usiogope, tangaza habari njema, wote wasikie habari njema, wamlete Bwana Yesu. Usiogope kamwe, usiogope, tangaza habari njema, wote wasikie habari njema, wamlete Bwana Yesu. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Nitasema habari njema, nitasema hata nyumba kwa nyumba, nitasema hata wote wasikie habari njema. Wĩ hau kwaya nĩ irenda andũ, oneyo nĩ muona athuri gũtirĩ, koguo athuri mĩgambo yanyu tũramĩbatara. Ihinda rĩrĩ tũkũhe praise team matũhe rwĩmbo nĩgetha tũrehe taithi na ngatho. Mpira. Moyo-inĩ wakwa niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ngana ngacama wega ngautahutia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Moyo-inĩ wakwa niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngautahutia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Eniĩ Ngai mũthemba mwega nĩtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Eni wĩ Ngai mũthemba mwega. Ngai tũhoe. Mwathani we mũtheru na mũgathe na mũgoce, Ngai ũmwe tene na tene, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ a ndungata ciaku mũthamaki mwega. Twamaneana na kũrĩ wa ithe witũ na twagũthaitha ũmarathime, ona twagũthaitha monekanĩre na hinya waku wa igũrũ. Twakwambararia Ngai na twagũthaitha nĩ ũndũ wa mabataro mao.
ũndũ ũrĩa wothe makũhoete Mwathani ũtuĩke wa kũmahingĩria, ona ningĩ ũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani, ona ningĩ Ngai ũmatangagĩra hĩndĩ ciothe rĩrĩa mabataire, makuage Ngai Ithe witũ mathagu-inĩ maku Baba hĩndĩ ciothe, ũkamatwara kũndũ kũraihu kũrĩa Ngai o matangĩhota gwĩkinyia, ũgatoka Ngai Ithe witũ kũgarũrania mĩtũrĩre yao, ĩgatũra ya kĩrathimo hamwe na bamĩrĩ ciao Mwathani. Twakũhoya ona arĩa maikagia paybill-inĩ Jehova Ngai, ũkorathime mĩthiĩre yao yothe Mwathani, kũrĩa guothe macaragĩria indo, ona cio ngoro ciao ciage hinya mahinda mothe, ona ningĩ wĩtungatĩri Mwathani wa meciria mao nĩ ũndũ wa cionekiria monaga cia mũtũrĩre. Ngai mwega ũcigacĩrithie, nĩtwaregana cianangi ciothe mĩtũrĩre-inĩ yao, ona ningĩ twagũthaitha hinya waku wa igũrũ ũtũũre wonekanaga thĩinĩ wao. Twakũnengera generation ciao ciothe Mwathani, itũũre indathime na itũũre cionekanagĩrwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩtũgũgũtĩĩa Ngai ona nĩ ũndũ wa ciana iria ciothe ireka igerio Mwathani, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ Ngai nĩguo meharĩrĩirie Baba, na nĩgetha ningĩ macegũka horindĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ kũmagitĩra na kũmamenyerera maũndũ-inĩ mothe. Twagũthaitha mahingũra meciria na ũmatũme maririkane Ngai maũndũ marĩa mothe marathomithagio Ithe witũ wa igũrũ, ona tũkĩririkanaga cukuru itũ ya St. Mary mũthamaki wa muoyo, ona arimũ Ngai witũ, ona bodi Mwathani, ona aciari ayo Ngai, ona ciana ciothe irĩ gũikarĩra kĩgerio Baba, ũrothiĩ na mbere ũkĩmĩaramagia na ũkĩmĩkaga wega, ona cio ciana cia ndungata ciaku Mwathani, ona iria Ngai Ithe witũ irameta cũcũ na guka angĩ Baba, na mena igerio Ngai, na angĩ nĩ a university, ona angĩ nĩ mawĩra maretanĩrwo, na angĩ nĩ mawĩra maracaria. Mwathani ũka ũmahumbĩre na hinya wa thakame yaku, na ũmahe favor yaku kũrĩa guothe matwara maratathi magetĩkĩrĩka. Ona ningĩ Ngai witũ maũndũ mothe marĩa marĩkaga, arĩa me mawĩra na arĩa me biacara-inĩ, ũrũgamage nao mahinda marĩ mothe. Twagũthaitha weherie Ngai Ithe witũ ũruo wothe, ona magoti magũkinyĩrwo na magũtũma mahinge mawĩra. Mwathani tũregete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, tũgagũthaitha atĩ ũmaheage wega waku wa igũrũ na ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we, rĩu na hingo ciothe tene na tene. Niwe Ngai mũthemba mwega, nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya, mũthemba mwega nĩ niĩ Ngai mũthemba mwega. Bwana Yesu asifiwe. Ti-itherũ nĩ Ngai ũrĩa mũthemba mwega, nĩ atũhete generator ĩtegũtũthĩnia blood new. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Na group ya communication na Mr. Muhĩnja arĩa marahotire kũmĩrora na kuona nĩ njega ona kũmĩgũra. Nĩngenete mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrathĩnĩkaga, na twahũthĩra yene nĩ gũkombora, ngakĩona nĩ ũritũ mũnene, ũkĩigua ona akorwo no wagĩteithĩka harĩ o tũbeca ningĩ twagĩthiĩ na hau, tũgakĩona twĩna itũ tũtigũkombora, nĩ tũgũkena nĩ ũndũ nĩ ndagĩka yothe rĩrĩa twenda kũmĩhũthĩra tũtigũteng'era na kũu bara, ĩrĩ o gũkũ na tũgakorwo tũkĩona wega wa Ngai. Nĩ tũkũmeta haha nĩgetha praise team na Mr. Muhĩnja nĩgetha na Wardens na ushers aitũ tũke nĩgetha tũhoere generator ĩno. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ onwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikainaga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩmĩ
tuhoe. Mwathani mwega na mutugi nĩ twagũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe generator thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St Mary's Thĩndĩgua. Nĩ twakwambararia na twagũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata ciaku arĩa metĩkĩrĩte kũruta indo ciao nĩgetha nyũmba yaku ndĩkahorerwo nĩ nduma. Twamaneana na kũrĩ we nĩgetha onao maingĩhagĩrie indo nyingĩ na matikanage ũtũũre wĩ mũrĩithi wao tene na tene. Ona ningĩ wĩonanagia thĩinĩ wa maũndũ mao mothe Mwathani, na nduma ya mĩthemba yothe yume mĩtũũrĩre-inĩ yao Jehova Ngai, meyonagĩre ũtheri waku ũrĩa wa tene na tene. Twagũcokeria ngatho na nĩ aya Ngai mwega arĩa makũgocaga, ona ningĩ Ngai Ithe witũ makoya online na gũkinyĩria andũ ndeto njega, na nĩgetha Ngai Ithe witũ andũ aku othe makũmenya na makwende thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu niĩ Jennifer Mbuthia njathĩtwo nĩ Ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, Right Reverend Charles Mũturi, nĩ ndamũra generator ĩno na ndamĩneana wĩra-inĩ wa Ngai, ndamĩirigĩra na hinya wa thakame ya Kristo. Ndoiga gũtirĩ moko moru makamĩkua moimagarie na bara, ona ndĩrĩ mũndũ ũgakomborithia tũtoĩ, ona ndĩrĩ mũndũ ũgekĩra maũndũ make ma waganu thĩinĩ wayo, ona kana kũmĩthogotha akĩendaga nĩgetha ĩthũke, ona kana kũmĩima maguta nĩgetha service ĩhore, ona nĩgetha Ngai Ithe witũ mũndũ egocithie na ũndũ wa mbara yake. No nĩ twamĩamũrĩra we mũthingu na mwĩhokeku, na twagũthaitha ĩrutage wĩra wayo ta ũrĩa agĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you Mwathani agocwo. Tũkũria Ticha Ndũng'ũ nĩ aringĩirwo kĩama nĩ Ngai, nake nĩ egũka gũcokia ngatho. Mwarimũ, karibu. Atũhũrĩre Mwathani rũhĩ mũno mũno nĩ ũndũ Ngai nĩ agitagĩra andũ ake. Thengiũ Mwathani agocwo. Ngai akũrathime mũno. Mũhei Mike. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Jesu akumio. Amen. Niĩ nĩ ndĩraraha kĩama kĩa Ngai na famĩlĩ yakwa nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire maũndũ manene. Nĩ ndonire accident ya mwaki, ũthiũ ũcio ũrona hau ndarĩ mũhĩu biũ, no Ngai nĩ ekĩte ũndũ wa magegania mũno. Ona andũ aingĩ marona rĩ ihinda inini, no he Ngai mahinda mau andũ magĩciria gũgũkorwo kwĩ thikũ nyingĩ, he Ngai nĩ mũthenya ũcio. Ndĩ gĩtanda-inĩ nĩ ndĩrahe maandĩko maraheaga hinya mũno, na no nyende onawe makũmagĩrĩrie maũndũ-inĩ maku mothe, kuma ibuku rĩa Thaburi 91 kamũhari ga 15 nginya ga 16 kaigaga manjĩta nĩ ndĩmaiguaga na nĩ ndĩmathikagĩrĩria na nĩ ndĩmaheaga ũtũũro wa tene na tene. Onawe weta Mwathani nĩ arĩkũiguaga, na nĩ amarerwo arĩa mamwĩtĩkĩtie, arĩa mamwĩhokete na arĩa mamwendete. Enda Ngai ũmwĩtĩkie na ũmwĩhoke, na wamũkaĩra no arĩkũiguaga. Rĩu ndĩrahoyaga ngera Ngai, Ngai we nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ, na nowe no aranjokirie ũguo hana rĩu. Ona ndagĩtarĩ no magerie, no Ngai nowe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Ngai aromũrathima nginya nĩ gũtũsupport na mahoya. Yes. Mwathani agocwo. Ngai akũrathime mũno mũno makĩria. Mũndũ onaga rĩngĩ airĩte akĩhaka indo eruhe, twathiĩ thibitarĩ tũragia woi akaira rĩu nĩgetha acoke ũrĩa akoragwo, tondũ ũguo mũramuona tiguo arahanaga. Aramiũkĩte ũthiũ hakuhĩ gũkũ guothe na itwaiguire gũcaya mũno, no Ngai etagwo Ngai. Ti ũmũthĩ ana thura yake na nĩ egũthiĩ na mbere Ngai akĩmwĩkaga wega. Rekei tũhoe rũrai na gũkũ. Ngai we ũtagaga hinya wa gũtoranĩria andũ aku ona rĩrĩa me mĩtino-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno Ithe witũ ya Mwarimũ Ngai. Mwathani ũramũiguĩrĩire tha rĩrĩa Ngai Ithe witũ ararĩ na thĩna mũnene, ona akahĩa kũndũ Ngai Ithe witũ ũrarĩ na ũritũ mũnene mũno makĩria, na agakoma thibitarĩ na wacoka kũmũruta kuo Ngai. Rĩrĩa tũracayaga ũrĩa arĩthiaga hana ũhoro
mũthamaki akĩoneka nĩ ekwagĩrĩra o wega mwathani. Twagũthaitha ũmagitĩre na ũmarĩithie na ũmahe wega waku. Twagũthaitha we na mũtumia wake na ciana ciao Ngai ũmakabe na hinya wa thakame yaku. Rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo na rĩkumagio Jehova Ngai. Nawe Ngai ũtũũre ũmahete hinya ũguo magũtungatagĩra thĩinĩ wa children department. Mwathani ndũkanareke Ngai ithe witũ ũtungata wao ũtuĩke wa tũhũ uga gũtirĩ wĩra waku wa ũkombo. Marĩhe ona indo nyingĩ iria mathiĩte hathara Ngai, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. No mahe Ngai wega na wagĩrĩru waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũrathimĩtwo o mũno nĩ Mwathani, na agakinyia hĩndĩ ya gũtwamũrĩra andũ aitũ arĩa manakorwo magĩtungata gũkũ, ona mũndũ gwĩtwo captain ũrĩa ndathomire siku ici yake kiumia na agĩkorwo gũkũ tũkĩgĩa na mahoya, na mũthenya ũyũ nĩ ngwanĩrĩra siku icio rita rĩngĩ anagĩrĩrwo maita matatũ, atĩ hangĩkorwo he mũndũ ũĩ kĩgiria kĩega kĩngĩtũma Captain Pauline Muthoni wa Kamau age kwamũrwo level ya diaconate, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuga ihinda rĩrĩ rĩa kerĩ. Na angĩkorwo hatirĩ igongona rĩrĩ rĩgakorwo kũrĩa Cathedral mweri 2 mweri wena, na gĩcoke cai ũkanyuĩrwo gũkũ hũrũ thaa 8. Tũgacokeria Ngai ngatho, we nĩ atwĩtĩire, ĩno nĩ kandi yake narĩ gũkũ na agĩtwĩtĩra, na nĩ tũgũcoka kwanĩrĩra o ũngĩ watungata gũkũ wĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Captain Karũmba, Daniel Karũmba Mũcũgũ, ũrĩa onake okwamũrwo level ya diaconate, na akoragwo kũrĩa chaplain erĩgĩte gũka gũtũhunjĩria gũkũ na tũgĩkena mũno. Na rĩu nĩ atũneanĩire kandi ĩno ya gũtwĩta kĩamũro gĩake, na cai nĩ agacoka gũkũrĩa na cai mathaa ma thaa 8 kũrĩa Emmanuel Gĩkũyũ, hũrũ ya kanitha witũ wa Emmanuel kũrĩa Kikuyu, na agakiuga tũthiĩ na mbere na kũmũhoera, na nĩ tũkũmũhoera tũkĩhoyagĩra mũndũ gwĩtwo Evangelist Gacoka ũrĩa rĩu ũgũtuo Reverend, na tondũ twĩ nake nĩ egũtũgeithia na atwĩtĩre kĩamũro gĩake, acoke oke na family yake akorwo marĩ o gũkũ mekuo, tũmahoere tũkĩhoyagĩra mũndũ gwĩtwo Karũmba. Thank you. Karibu. Ngai tũhũrĩra Jesu rũhĩ. Thank you, Area Dini. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia endwa wa Mwathani. Mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũkorwo ndĩ muoyo-inĩ ũyũ, ona gũkorwo ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ kũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa kanitha wa St. Mary's Ndigwa. Thank you mũno mũtungatĩri wa Area Dini nĩ tondũ wa kamweke gaka. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa magĩkorwo marĩ ageni, njĩtagwo Gacoka wa Njeri, na nĩ honoketio nĩ Mwathani rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, akahe kĩĩrĩgĩrĩro na akahe mwĩhoko. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩhokeirwo nĩ mũthikabu kanitha witũ wa ACK St. John's Ndigwa-inĩ ũrĩ thĩinĩ wa Kangemi Dinarĩ, thĩinĩ wa Gũthĩrwo Archdiaconary. Nĩngĩũkire na bamĩrĩ yakwa, na nĩyo ngwenda gwĩta nĩgetha moke haha, nĩgetha tũke twĩnyihĩtie mũno tũmwĩtĩre ũhoro wa kĩamũro kĩa gũtuo mũcemathi mweri 2 wa kana mwaka-inĩ wa 2026 kwanjĩria thaa 3 kũrĩa St. James Cathedral, na ona twarĩkia tũcoke tũkĩambata kũrĩa Ndumberi o kũrĩa mũkĩte ũhiki, nĩkuo tũgakorwo twĩna igongona rĩa gũkenerera ũhoro wa mawĩko ma Ngai. Mũkĩigua atĩ ndĩkĩmũnyitĩte ũgeni o hamwe na bamĩrĩ yakwa inyuothe, nĩgetha mũke tũkenerere Ngai. Hĩndĩ ndoka gũkũ Area Dini njigua ndĩ mũciĩ, nĩ tondũ gũkũ nokuo mũtumia wakwa akiumĩte na aciari akwa makĩrĩ o gũkũ, na othe makĩrĩ o arata akwa, na koguo ndagĩũka nĩgetha ndĩkĩmwĩtĩre. Maitũ wa Njeri ĩtĩkĩra gũka, tũkire tũrĩ ithuothe ũmũthĩ tũkire tũrĩ ithuothe.
Mutumia ucio etagwo Rahab Jerry wa Gacoka, twina mwanake wetagwo Steven Jangiro Gacoka, na twina maitũ wetagwo Eunice Jerry wa Gacoka. Na nĩtũkũgatha Ngai mũno mũno makĩria. Asanteni na karibuni sana. Ituhoe. Ngai we wamũraga andũ aku thĩinĩ wa ũthĩnjĩri Ngai ithe witũ, na worotaga ũrĩa wenda kuorota ithe witũ nĩ twarehe ndungata ici aku na kũrĩ we Mwathani. Ngai ithe witũ ũrĩa ũramũra ithe witũ nĩgetha atuĩke wa nyũmba ya ũthĩnjĩri na wamũhe kĩgongona gĩa gũtungata ithe witũ nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Twamũtheranĩria na marĩa mangĩ mothe Mwathani, na twagũthaitha kĩambĩrĩria gĩkĩ wambanĩrĩrie hamwe nake, ona mũtumia wake na ciana ciake matuĩke a nyũmba ya ũthĩnjĩri. Ũmaamũre Ngai ithe witũ na generation ciake ciothe, itũũre Ngai ithe witũ cionanagia ũtheri waku Baba. Twagũthaitha Ngai ũmũgitĩre Ngai mwega ihinda rĩrĩ, ona mũthenya ũcio wa mweri 2 Ngai ithe witũ Baba akeneana na kũrĩ we. Ũketĩkĩra Roho waku mũtheru agĩe igũrũ rĩake, na acoe gũtũũra mũtungatagĩra, na ningĩ ona kĩrigĩrĩrio gĩake akarĩkie na hinya na thayũ, na agatiga ngumo njega ya kiugo gĩaku mahinda marĩa agakũra na acoke mũciĩ Mwathani, na agatũũra tene na tene agũcũthagĩrĩria we wĩ Ngai ũrĩa wamwĩta. Ndũkanetĩkĩra mwĩta ũyũ hakwo ndoro nĩ ũrĩa mũũru, ona kana ũtinĩke kana Ngai ithe witũ aigua ritũhĩirwo nĩ kĩgongona. No makĩria Mwathani, twamwathĩrĩria wega waku, twamwathĩrĩria thayũ waku, twamwathĩrĩria ũgitĩri waku, twamwathĩrĩria Jehova Ngai ũhotani na ciugo ciothe cia kũhunjagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ. Mũtumia wake ũramũhe hinya wa kĩgongona, ona ciana ciake, nĩgetha matũũre makwendete na makũmenyete, ona matũũre marĩ aku tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩ kĩama kĩnene Ngai atwamũrĩire andũ acio othe, nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩ njũĩ nĩ ekũmagitĩra na nĩ ekũmakinyĩria. Kiumia gĩkĩ tũrorete nĩ kiumia kĩa makĩndũ, na nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ ũndũ nĩ kĩrĩ na ũhotani mũnene. Nĩkĩo tũririkanaga ũrĩa Jesũ arĩkirie thikũ 40 werũ-inĩ na agĩcoka na ũhotani mũnene. Kuo nĩ tũcelebrataga gĩathĩ tũkĩonania ũnene wa Ngai. Kiumia kĩu kĩrũmĩrĩire nĩkĩo twĩtaga Holy Week kana kiumia gĩtheru, na nokĩo twĩna kĩamũro kĩu mũthenya wa Aramithi, na gũtũcoke tũkĩrĩ na ũmwe witũ captain ũrĩa ũgacoka gũkahũrwo ĩno. Kuoguo service ĩrĩa twĩkaga ya Maundy Thursday tũkamĩka Jumatano kuma thaa 4 nginya thaa 5. Tũcoke Jumaa njega nayo tũke thaa 4 nginya thaa 5 twĩke service. Kiumia rĩu kĩrĩa kĩngĩ ti gĩkĩ, kĩrĩa kĩngĩ ndũkanoke gũkũ Jumatano nĩ ĩrĩa ĩngĩ, na Jumaa nĩ ĩrĩa ĩngĩ ti ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia kũnyita ũguo. Mweri 5 nayo nĩyo ya Easter Sunday ĩrĩa tũgakorwo na kĩbatithio na tũkorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani kĩa Easter, na nĩ njũĩ nĩ tũkwĩharĩrĩria wega ũhoro ũcio. Tũgũcokia ngatho nĩ wĩheani wanyu, na cell group ĩyo ĩngĩ mũthenya wao ũgakorwo wĩ June 14 mweri wa 6 14. Tũtikahurũke tũthiĩ na mbere tũkĩrutaga nĩgetha tũtikananoge ndagĩka ya mũico, tũthiĩ tũkĩneanaga nĩgetha gĩkinya June tũkorwo ningĩ nĩ tuonete gĩcunjĩ kĩega tũkũhota gũtwara kuota na tũhingie maũndũ marĩa mekuo na tũkorwo gũtarĩ kĩndũ kĩagĩte. Kanisa mashinani rĩu tũrorete kũrĩa Galili nĩ ya mweri 19 mweri wena kũrĩa Galili nĩkuo tũgathiĩ nĩ ũndũ wa kanisa mashinani. Ngai amũrathime. Nĩ tũgwĩta notices icio ingĩ. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũcio nĩwe Ngai. Bwana asifiwe. Wa mbere nĩ kwamba kũmũnyita ũgeni
kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Mary's Thĩndĩgua, mũigue mũndũ harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhoya Ngai. Mũthĩ ndiũĩ ka twĩna mũgeni. Mũgeni ironania no arĩa tũthomaga. Ngai wa muoyo amũrathime. Ngwatanĩro citũ cia matũũra Nazareth mekwa Esther Wambui, Bethlehem megwa Stephen Gĩcerũ harĩa Starehe. Wĩandĩkithia wa irathi cia Mothers Union no ũrathi na mbere na nĩ manjĩrĩirie gũthoma, koguo we akorwo wĩ hau na no wende kwamũrwo ũtuĩke mũmemba wa Mothers Union, ĩtĩkĩra kuona chair lady witũ, na nĩ manjĩrĩirie already, koguo wĩhĩkahĩke na ihenya. Nĩ gwakorwo na kĩbatithio Easter Sunday, twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere tũkĩonaga People's Warden nĩ egũtũhe fomu. Irathi cia kũigĩrĩrwo moko onacio no irathi na mbere, twĩtĩkĩre ũrĩa ũkwenda kũigĩrĩrwo moko etĩkĩre kuona evangelist witũ niwe Catherine. Haha nĩ twĩtĩirwo retirement service ya leader Mrs. Naomi Nũngari Mũngai, na ĩgakorwo mweri 12 April, na ĩgakorwo St James Cathedral. Koguo nĩ atwĩtĩire na agatwĩra tũgakorwo twĩ hamwe nake agĩkũngũĩra kũhurũka gwake arĩ leader. Wĩheani witũ wa kiumia kĩrĩa kĩrathirĩrio ũrahanaga ta ũũ: mũhothi athuri Gĩthũngũ yarĩ 3,520, atumia 3,500, nĩ kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 3,050, na nĩ gwacokirio ngatho na 500. Gĩthũngũ athuri nĩ 7,310, nao atumia 6,300. Kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 8,550, na nĩ gwacokirio ngatho na 2,400. Bethlehem nĩ yarutire kwota yao ya 2,000. Babilito nĩ yarĩ na 322 na 150. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Thengio, rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa ũini, na tũkwambĩrĩria ũini witũ nĩ praise team. Ndiuragia na ngoro nĩkĩ ingĩkũrutĩra gĩtuĩke ta ngatho kĩhutie ngoro yaku. Ndũkuona Mwathani ndũkenagio nĩ magongona, kaba ngũhe ngoro ũgĩe na gĩikaro. Ndiuragia na ngoro nĩkĩ ingĩkũrutĩra gĩtuĩke ta ngatho kĩhutie ngoro yaku. Nĩkuona Mwathani ndũkenagio nĩ magongona, reke ngũhe ngoro ũgĩe na gĩikaro. Reke ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku, naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekarũ yaku. Tondũ norĩo igongona rĩrĩa ingĩkũrutĩra, Mwathani wakwa rĩrute ngoro yaku. Reke ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku, naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekarũ yaku. Tondũ norĩo igongona rĩrĩa ingĩkũrutĩra, Mwathani wakwa rĩrute ngoro yaku. Kwenda kwendwo nĩwe Ngai, tondũ wendo waku ti ta wa mũndũ wa thĩ ũrĩa
ũthiragĩra mbĩrĩra-inĩ na wendo waku nĩ wa tene na tene. Kwenda kwendwo nĩwe Ngai tondũ wendo waku ti ta wa mũndũ wa thĩ, ona nyendete mũno tondũ wendo wa mũndũ ũthiragĩra mbĩrĩra-inĩ na wendo waku nĩ wa tene na tene. Reke ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku, naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke gĩikaro gĩaku, tondũ norĩo igongona rĩrĩa ingĩgũrutĩra mũnyeni wakwa ĩtuĩke ngoro yaku. Ngoro yakwa menyerera ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Jehova nagwĩkĩra, gũtũra wĩorahaga wega n'ũtugi wake, ndũrĩrĩ ciothe imenye nĩ ũrĩ ũhoti. Ngoro yakwa menyerera ndũkanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Jehova nagwĩkĩra, gũtũra wĩorahaga wega n'ũtugi wake, ndũrĩrĩ ciothe cimenye nĩ ũrĩ ũhoti. Reke ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku, naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekarũ yaku, tondũ norĩo igongona rĩrĩa ingĩgũrutĩra mũnyeni wakwa rĩhutie ngoro yaku. Reke ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku, naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekarũ yaku, tondũ norĩo igongona rĩrĩa ingĩgũrutĩra mũnyeni wakwa rĩhutie ngoro yaku. Mahũrĩre rũhĩ rũngĩ. Rĩu tũkũinĩrwo nĩ athuri othe, athuri othe na atumia. Rĩu nĩ tũraigwo thĩ nĩ athuri twĩrutanĩrie, na arĩa matoka mwĩtĩkĩre kũmera mokage kanitha. Athuri othe mwĩtĩkĩre kwarahũka, getha mũke mũinĩre Ngai. Mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wambarario Ngai. Jesu nĩ mũrĩithi wakwa, nĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Hate kũrĩa, wacheni kuniangalia, ndio ile wimbo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii imeprojectiwa hapa. So Jesu nĩ mũrĩithi wakwa, nĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Maitho make mambaraga kũrĩ mũthenya na ũtukũ. O ta ũrĩa Jerusalemu rĩũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ, ũguo noguo ngoro yakwa rĩũrũrũkĩirio nĩ Jesũ. O ta ũrĩa Jerusalemu rĩũrũrũkĩirio
Jesu magerio manarituha ngaigua taingĩrwo nĩ hinya ĩndĩ mũgambo wa Jesu ũkanjĩra nyũmĩrĩrie magerio manarituha ngaigua taingĩrwo nĩ hinya ĩndĩ mũgambo wa Jesu ũkanjĩra nyũmĩrĩrie o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu ona korwo ndahungura mĩkuru mĩriku mũno kana ndwĩkanie werũ-inĩ tena Jesu ndingĩmaka ona korwo ndahungura mĩkuru mĩriku mũno kana ndwĩkanie werũ-inĩ tena Jesu ndingĩmaka o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu rĩu nĩmenyete kũna thire na mwĩrĩ ũyũ ona korwo ndanyarirwo ngoro yakwa ĩhe Jesu rĩu nĩmenyete kũna thire na mwĩrĩ ũyũ ona korwo ndanyarirwo ngoro yakwa ĩhe Jesu o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu o ta ũrĩa Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesu makobi tũhũrĩre irũĩ athuri reke ruongerereke ũrairũngĩ thengiũ mwathani agocwo kanitha witũ nĩ ũkũrathimwo tondũ athuri nĩo makoragwo na kĩrathimo ĩtiguo tũkũhoya mongerereke biũ atumia ũkĩrai tũine rwĩmbo tũkĩhoyagĩrwo gĩtambaya gitũ tũragũrire tũtũrĩte na kitenge no tũtigũkua tũgũtũra muoyo nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri kĩa province tũtũrĩte tũtarĩ na nĩkĩo kĩagĩrĩire Kezia ũke nakĩo
gatea kuma mwaiga mĩrigo thĩ atumia aya moiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ ĩni thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma twaiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma twaiga mĩrigo thĩ atumia tũgatete mũgithĩyo tũgatete mũgithĩyo tumiane tũgatete mũgithĩyo mũgithĩyo wa matu-inĩ ũthiaga kĩgambaga Jesu Jesu ũthiaga kĩgambaga Jesu Jesu ũthiaga kĩgambaga Jesu Jesu mũgithĩyo wa matu-inĩ thĩinĩ athamĩtie kanua ge gothe ĩrameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu na niĩ nĩ ngũhorera horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera Jesu horera horera harĩ Jesu thĩinĩ athamĩtie kanua ge gothe ĩrameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu no niĩ nĩ ngũhorera horera horera Jesu horera horera Jesu ona thĩno ĩngĩndega ingĩmaka nĩ aregire Jesu mbere yakwa tondũ nĩ akũninwo ndingĩmaka kwĩra ngoro ĩhorere harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu Ngai ũrĩa wagwĩtire ume thutha ena hinya wa gũtoria shaitani no egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro ĩhorere horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera Jesu horera horera harĩ Jesu kanitha mũtheru nĩ twetereirwo nĩ ũtuĩkĩte mũhiki kũrĩa igũrũ no egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro ĩhorere horera horera Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera Jesu horera horera harĩ Jesu ona thĩno ĩngĩndega ingĩmaka nĩ aregire Jesu mbere yakwa tondũ nĩ akũninwo ndingĩmaka kwĩra ngoro ĩhorere horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera rorai na gũkũ komiti no gũka ha mbere na gĩtambaya committee members moke raini ĩno ya mbere mũkomiti ũke ha mbere matina na gatire karĩa gakuaga indo ici
tugucokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu ũrĩa mũragũrĩte ikombe na mũgeka maũndũ maingĩ twĩnakĩo nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Nĩ tũkũhoya getha tũkĩamũre gĩtuĩke gĩa kĩgongona. Tũgwĩtĩkĩra kwamũra gĩtambaya gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke kĩa wĩra wa kĩgongona na ningĩ hũthĩrwo hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ marĩkĩtie kũinũka. Na rĩu niĩ Jennifer Mbuthia nĩ ngwamũra gĩtambaya gĩkĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Mary's Ndĩndĩgua kĩa Mothers Union. Njathĩtwo nĩ ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai Right Reverend Charles Mũturi, nĩ ndamũra gĩtambaya gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũkũhoya arĩa othe makahumbĩrwo na gĩtambaya gĩkĩ makorwo mahotanĩte. Na ndũkanareke rũgendo rwao rũrengwo nĩ ũrĩa mũũru. Ndũkanareke Ngai ithe witũ mone nduma ndagĩka ya mũthia. No Ngai ithe witũ hĩndĩ ciothe Mwathani, wagĩrĩru waku na ũtugi waku ũrĩa wĩinũkagia andũ Mwathani na ũhoreri. Itũũra cionekete Mwathani mwega, ona maikarĩte nginya makahingia matukũ, ona ĩgakorwo nĩ celebration ya ũkũrũ wa andũ aku rĩrĩa mahurũkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you. Ngai amũrathime. Rũgendo-inĩ no mũmenye gũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya guoko-inĩ gwake ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ okire na ngoro enye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩĩri. Ũrĩrai atumia rũhĩ. Rĩu nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Kĩbungo kĩmwe. Tũkũina namba 600 gĩbungo kĩmwe na chorus. Ngai nĩ wa kũgocwo nĩ atwendaga ma nĩarutire mũriũ atũhonokie. Jesũ nĩwe watuĩkire igongona nĩgetha tũtonye bũrũri wa Ngai. Gocai Mwathani, andũ othe maigue. Gocai Mwathani, andũ makenete. Ũkai kũrĩ Baba nĩgetha Jesũ agocagwo nĩ andũ ake othe. Twakira ki ithe witũ wa matu-inĩ mbere yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na mũno makĩria Jehova Ngai ithuotire kũngania nĩgetha tũcokanĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũke tũkũinĩre tũgũtĩe na tũkũgoce na tũkũrutĩre iheo iria ũtũhete. Na mũno makĩria ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe na ithuĩ Jehova Ngai ũkĩndũmĩra ta mũro waku wa wĩra, na nĩgetha kĩo gĩaku ithe witũ wa matu-inĩ kĩgĩe na kanya thĩinĩ wa maroho-inĩ maitũ o thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Tuikare thĩ.
Ngoda kumugaithio rĩngĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ honoketio nĩ Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mweri 22 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026. Jesu nĩekĩte ngoro yakwa wega na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na igũrũ rĩa mothe agathiĩ na mbere na gũtũtungata ũndũ ũmwe na family yakwa. Na Ngai nĩagĩtwĩkĩte wega nĩtũkĩrĩ na ũgoci mũno kũrĩ we. Thengiũ mũno iria ndini tondũ wa kũhe kamweke nĩgetha njuke wa mbere njitanĩre ũhoro wa igongona, na wa kerĩ nĩgetha njuke ngayane kiugo kĩa Ngai ũkĩigue atĩ kuma ũrĩku-inĩ wa ngoro yakwa nĩnjoketie ngatho mũno o ũndũ ũmwe na family yakwa. Thengiũ kũrĩ Mũhunjia Catherine o ũndũ ũmwe na leaders aitũ erĩ o ũndũ ũmwe na ũtongoria wothe wa kanitha ũyũ, mũigue nĩngũcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Nĩtũrarĩtie na andũ amwe a kanitha kũrĩa ndungataga na marakaĩ njĩra ona ndoka ndĩmũrehere ngeithi. Nĩmwaciamũkĩra? Nĩtũkũgatha Ngai mũno. Maitũ nĩakũndũmĩte na ngeithi ũgwĩtwo Njeri, na no njĩke ũru mũno ingĩaga gũkorwo ngĩcirehe. Marĩ na cũcũ nĩmakũnjĩrĩte wona ndoka ndehe ngeithi tondũ kũngĩkiumĩra rũciinĩ. Nĩmwaciamũkĩra? Thengiũ. Kwenda kuoya ndagĩka nini mũno nĩ tondũ mathaa makĩrĩ o mathiũ, na nĩgetha ngayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Thĩinĩ wa mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa theme na gĩthweri ĩretwo ufanisi, na gĩthũngũ nĩ kuga efficiency, achievement kana excellence, na ngeciria na ũndũ wa njĩra ya Gĩkũyũ nĩ kuga ũgacĩru na wagĩrĩru. Ibuku rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani mũrango ũrĩa wa 8 kwanjĩria mũhari wa mbere nginya mũhari ũrĩa wa 18, maandĩko ma Ngai nĩ maratũririkania ũhoro wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Musa, tondũ ibuku rĩa gũcokerithia Maathani nĩ gatagatĩ-inĩ ka mabuku marĩa 5 marĩa gũtuĩkaga mandĩkirwo nĩ Musa akĩheana watho kũrĩ ciana cia Isiraeli, kwanjĩria ibuku rĩa kĩanjĩrĩria, ibuku rĩa Thama, ibuku rĩa Ndari, ibuku rĩa maũndũ ma Lawi na cina ibuku rĩa gũcokerithia Maathani. Na koguo mabuku maya mothe tondũ gũtuĩkaga mandĩkirwo nĩ Musa, mothe marĩ na njĩra ya gũteithia ciana cia Isiraeli na nĩgetha maikare na mũikarĩre ũrĩa Ngai endete magaikara, na nĩgetha matikanakinye handũ magacokera mahĩtia marĩa makoretwo mekĩte mbere ĩyo. No Ngai nĩendaga nĩgetha matũrie ũrũmwe na nĩgetha matikanakinye handũ makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wametĩte na Ngai ũrĩa wamathurire. Na koguo thĩinĩ wa mũrango ũrĩa wa 8 ũrĩa tũthomeirwo rĩ, Ngai akũgekana ndungata yake gwĩtwo Musa nĩ kũririkania araririkania Aisiraeli ũhoro wa wĩhokeku wake mahinda-inĩ ma woni, ona ningĩ akamaririkania na akagĩa na kanya ga kũmakania ũhoro wa kũriganĩrwo nĩ Ngai mahinda-inĩ mao ma ũtheremu na mahinda-inĩ mao ma woni kana mahinda-inĩ marĩa ma gũteithĩka. Na nokĩo kĩratũma Ngai amarĩria akamaririkania atĩ ona ũhoti wa gwetha ũtonga no Ngai ũheanaga. Na koguo rĩ, nĩ harĩ na maũndũ mana ngwenda kũhutia thĩinĩ wa ithomo-inĩ rĩrĩa tũthomeirwo, marĩ ta point iria ngwenda tũrũmĩrĩre na nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere na gũtwarĩria. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Musa aragĩria ciana cia Isiraeli rĩ, ndatigĩtie matukũ maingĩ, no nĩendaga kũmarĩria nĩgetha mathagathage, nĩ tondũ wona makĩra Jorodani maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ maingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro kana bũrũri wa Kaanani. Na koguo nĩendaga gũtiga andũ aharĩrĩirie na andũ mena ũrũmwe na andũ mena ngwatanĩro hamwe na Ngai, na nĩgetha matikanakinye handũ mona indo cia bũrũri ũrĩa mathiaga tondũ nĩmerĩirwo nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ, mona nĩ kũndũ kwĩna mahiga ma goro, na mona nĩ bũrũri wĩna ũhoro wa irio na wĩna ũhoro wa bũthi, nĩgetha matikanakinye handũ makariganĩrwo nĩ Ngai. Musa akĩmathagathaga na akĩmaririkania atĩ ona ũhoro wa hinya wa gwetha ũtonga na ũhoro wa ũgacĩru na ũhoro wa ũtheremu wothe nĩ Ngai ũheanaga. Na koguo ũndũ wa mbere rĩ, ũrĩa ngwenda twĩcirie thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomeirwo rĩ, nĩ ũhoro wa gĩtũmi
kia weru. The purpose of wilderness. Gitumi kia weru. Ni tondu wa Israeli hĩndĩ maumire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri rĩ, Ngai amagereirie thĩinĩ wa weru, na ti tondu Ngai ndekaga ũguo atakũmenya. Ngai atũmire makagerera weru ni tondu ni arĩ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩatũmaga akamagereria thĩinĩ wa weru. Koguo matiageragĩra weru-inĩ tondu gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ ya kũgerera. Matiageragĩra weru-inĩ tondu Ngai nĩ amathũire, no Ngai amageragĩria weru-inĩ na nĩgetha magĩe na rita ya gũkorwo makĩnyihia, matikoneka arĩo magĩrĩire gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na wa kerĩ nĩgetha magerio marorwo kana nĩ magũkorwo marĩ andũ mehokete Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa kamageria gatagatĩ-inĩ ka weru. Thĩinĩ wa gũthiĩ kuma Misiri rĩ nginya thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ, Ngai nĩ angĩamagereirie njĩra yarĩ nguhĩ, na ĩrĩa mangĩahũthĩrire thikũ ithatũ tu mangĩgakinya thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. No Ngai nĩ atũmire andũ aya makagerera thĩinĩ wa weru, kũndũ gũtarĩ na irio, kũndũ gũtarĩ na maaĩ, kũndũ marũmagwo nĩ nyoka, kũndũ kwarĩ na mahiga na kũndũ kwarĩ na weru, kũndũ matangĩaremire ona kũndũ matangĩahotire ũteithio ona ũmwe. Nĩ tondũ Mwathani rĩ nĩendaga kũmaruta, nĩ gũkorwo to weru wothe ũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha ũtũthĩnie, ũtũnyamarie na ũtũnine, no nĩ kũrĩ na maweru mokaga na nĩgetha matũthagathage, matũthondeke, nĩgetha twagĩrĩre na tũgacĩre nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Mwathani arenda gũtũhe. Na koguo Ngai agĩthagathaga Isiraeli rĩ endaga nĩgetha magerekie ũhoro wa mwĩtĩo thĩinĩ wao, akĩmagereria weru-inĩ rĩ nĩendaga mehererwo nĩ roho wa gwĩciria atĩ nĩ kĩhoto kĩao gũkorwo makĩrutwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri macoke matwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro. Na koguo Ngai akĩmaruta na akĩmagereria weru-inĩ rĩ nĩamenyaga endaga andũ aya othe mathondekwo na nĩgetha magĩrĩre, nĩ gũkorwo ti weru wothe Ngai atũgeragĩria akĩenda gũtũnina, no Ngai nĩ atũgeragĩria weru na nĩgetha atũthondeke. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai akaruta mũndũ ũgwĩtwo Musa kuma thĩinĩ wa nyũmba ya Farao, na nĩ mũkũmenya kana gaka kuma hĩndĩ ĩrĩa kohirwo ge kanini harĩa rũĩ-inĩ. Kohirwo nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, gagĩthiĩ gakĩrerwo kwa mũthamaki, gakĩrĩa irio njega, gakĩgĩa mathomo mega, gakĩgĩa na ũũgĩ, gakĩgĩa favor, o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngai endire gũkamũtũmĩra akĩmũruta na ũndũ wa njĩra ya kũũraga Mũmisiri, na agĩcoka akĩũrĩra kwa Jethro, agĩthiĩ thĩinĩ wa werũ, kũndũ atuĩkire hardened, kũndũ agereire maũndũ marĩ maritũ, nĩ gũkorwo Ngai nĩ amũcũthĩrĩirie akona ingĩakũrutire gwa Farao gakũũre ciana ici kũrĩ Amisiri rĩ gũtingĩahotetekire, no Ngai no nginyagia angĩamũgereirie gacĩra ka werũ nĩgetha amũthondeke, nĩgetha agacĩre, nĩgetha agĩrĩre, nĩgetha ona kwaritũha ndakanagĩe na rita rĩa gũcoka na thutha. Bwana Yesu asifiwe. The purpose of the wilderness, gĩtũmi kĩa werũ. No God ndĩrarĩria mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka werũ, na no God ndĩrarĩria mũndũ ũgereire gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, na akona kwaya gũkorwo Ngai nĩ amũthũire mũno, na akona kwaya gũkorwo Ngai ona nĩ ariganĩirwo nĩwe, ona agakinyaga handũ ha gwĩcokia na handũ ha kwĩyagĩra kĩene. No ndoka nĩgetha ngũririkanie ti weru wothe ũgeragĩra nĩgetha ũgakũnina, no nĩ kũrĩ na mawerũ Ngai arehaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha wa mbere atũnyihie na atũme tũgĩe na ũhoro wa kwĩnyihia, na wa kerĩ athengie maũndũ marĩa mangĩtũma twĩgathe na twage kuona Ngai thĩinĩ witũ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agatũkinyia kũrĩa twendaga gũthiĩ rĩ tũtikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani anatũruta. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũgwĩtwo Jona rĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona mũrango wa mbere rĩ, maandĩko ma Ngai matũririkanagia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire kĩhuhũkanio kĩnene mũno thĩinĩ wa iria rĩ, gũtirĩ handũ twĩragwo nĩ Saitani warehire kĩhuhũkanio, no maandĩko ma Ngai maugaga nake Ngai akĩrehithia rũhuho rwarĩ rũnene mũno iria-inĩ, nĩ tondũ nĩ arĩ na bata na mũtũrĩre wa, no nawe hĩndĩ ĩrĩa ũriumĩra hau ũriumĩra wĩ mũndũ ũthondeketwo nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. It is not every wilderness that is meant to finish you. Ti weru wothe, ti weru wothe ũkaga nĩgetha ũkũnine. Ngai akĩgereria ciana cia Isiraeli werũ-inĩ nĩgetha amathondeke, nĩgetha mire na nĩgetha matikanakinye handũ makariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai anamaruta. Ngai ũcio rĩ ndamwĩra nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kũmagereria thikũ ithatũ na makinye Kaanani, no Ngai akĩmenya mamenye kwĩna hĩndĩ ya wagi, mamenye kwĩna hĩndĩ ya bũthi, mamenye kwĩna hĩndĩ maĩ magaga, mamenye kwĩna